Rigathi nĩ awarĩtie kĩndũ ta, I think it was 2 weeks ago, 3 Two, weeks three ago. Weeks ago. 3 weeks ago. Na akiuga maguta nĩ mekuongererwo na ciringi Kuma 40 na makĩria. 40 na makĩria. Rĩu hakinya hau rĩ, na icoke ciongererwo oro ũcio rĩ, nũĩ rĩu andũ acio nĩ maramũhe platform ya gwĩtĩkio ĩ igũrũ mũno. Mũno mũno, tondũ ndũngĩgĩtuĩka atĩ wa predict, tondũ ithuĩ twaigua rĩngĩ nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, siasa nacio ciĩ maũndũ maingĩ. Waigua rĩ thaa icio akĩaria, tondũ nĩ kũrikana ngarĩirie kanitha wa AIPCA. Ĩ, ĩ. Ĩ, na ũcoke gũtuĩke ũndũ o ũrĩa twaugĩte hihi anga no siasa No siasa. Nĩguo wahanĩka. 40 bob. 40 bob ti mbia nini. Na gũtuĩkaga kĩrĩa kĩingĩ gĩ thĩiniĩ wa mathogora ma maguta rĩ, nĩ igoti rĩa thirikari. Na rĩu ona kĩrĩa thirikari ĩno na korwo no njega rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ, na korwo nĩ yendete akenya rĩ, wa mbere, makinya marĩa yaguo nĩ gũkinyũkia ikinya rĩa mbere, gwĩtia kũrinũ mbeca iria maranengerio. Awe ndũgathiĩ mwena ũcio. Korwo nĩ yendete akenya, cikio maguta-inĩ. Itwarwo maguta-inĩ. Martin wanjanetietwo mena wa rũkemi. Metio mbia citũ. Nyamũ itwarwo kĩ? Citwarwo maguta. Tondũ nĩ ciamarire kĩndũ ta 1 billion, koguo rĩ he ciretwo 62.5 billion. Kana tuge onokorwo nĩ matano. Ena 6.8 billion. 6.8, 6 point something billion. 6 point, I think 6.8 something. Billion. Kĩrĩa maranengerwo ndũ nĩ gĩkũimbaibia mwena ũcio wa kĩrĩa wa subsidy, gĩkĩimbaibia mwena ũcio. Wa kerĩ, ũndũ wa kerĩ, nĩ thirikari ĩno yeherie magoti maya metaga ma road maintenance na magoti marĩa me thĩinĩ wa maguta for the time being, tondũ tio housing ĩrĩ rĩ, yeherie mathogora macio mothe, nĩgetha rĩrĩ ona ũkĩaria rĩ, ta rĩu, let me tell you, nyuma na anake aya a bodaboda o ũmũthĩ ũyũ, na twarangia nao, na rĩu matwĩra atĩrĩ, ta rĩu mekũnjĩra makanjĩra, "Simon, ta rĩu tathiĩ ũgwete kũrĩa ũtũrĩrie thirikari ĩno atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩu rĩ marathiĩ matũikĩtie nja wa kĩ?" Wa wĩra. Wa wĩra. Tondũ can I tell you something? Yes. Mũndũ ũrĩa mwanake ũcio etereire gũkua, nake ndarĩ mbia ciganĩire gũkuo. Ndiũ kana wanyita hau? Yes. Mũndũ ũrĩa mwanake ara expect atĩ nĩ egũkua, nake ndarĩ kĩ? Ndarĩ mbia. Ndarĩ mbeca. And korwo no ũrie anake acio rĩu, aingĩ nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere ũremete. They are even looking for other ways to make ends meet, tondũ nĩ ũrarema, tondũ nĩwaigua tarĩu maraigua atĩrĩrĩ, harĩa tũrakua na ciringi 50 rĩ, rĩu no hokire 100 kana 80. Nĩwanyita? Yes. Nake ona wetereirwo rĩ, rĩu nĩ wĩ ũyũ nĩ mũthoni nĩ ongererwo ikũmi ikũmi, rĩu ũngĩrĩtara o mũthenya o mũthenya o mũthenya, every day, it amounts to mbeca cigana? Almost times, it is times 30. Nĩ 300. Si ndio? Yes. Haya, na no menye atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ one way. Yes. You are getting it? That is just one way. Haya, gwĩ kũndũ ngari ikũhaica rĩu ona makĩria ma ciringi icio 10. You are getting it? Yes. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo disposable income rĩ, ya everyone, nĩ yamba yathiĩ. Secondly, indo ciothe kuma nginya toilet paper, nwanyita? Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ikũhamba. Nĩ ikwambatĩra. Be assured nĩ ikwambatĩra. Mũtu no ũkwambatĩra. Ithuĩ arĩithi, irio cia ng'ombe no ikwambatĩra. You are getting it? Yes. Koguo na werwo atĩ for the atĩ for mĩeri ĩno anga ĩtatũ angeroka, ikinya rĩu thirikari ĩkinyũkĩtie ti rĩiganu. It's not rĩa gũ cushion Kenyans kumana na ciringi 40. Is not a joke. No. It's not a joke, especially he rĩrĩa tũraria ũhoro wa ta rĩu ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo ndithũrũ rĩ, ndithũrũ ona no mĩtonyie harĩa ha factors of production, tondũ iganda nyingĩ rĩ ihũthagĩra kĩ? Ndithũrũ. Irahũthĩra ndithũrũ. Ici ngari iria ikuaga ngari cio kui nĩgetha irute magetha kuma kana mũrigo kuma gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ ndithũrũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ harĩa mũndũ ũrĩa wothe ũrakuagĩrwo mũrigo kuma point A nginya point B, na arakuagĩrwo na ciringi 400 kana ciringi 500, no megũka ciringi 600. Na rĩu menye mũrigo ũcio wothe naguo ũcokagĩrio ũ? Mũgũri. Ũcokagĩrio mũndũ ũyũ twĩtaga arĩa ĩtire atĩa, hustler fund. Mũrigo wothe Consumer. Mũrigo wothe ũcokaga hustler fund, arĩa ĩtire hustler fund. Nĩguo mũrigo ũcokaga. You are getting it? Yes. So ti ũndũ atĩ mũhũthũ na ti ũndũ mũnini. Aca. Aca. Thirikari ĩno ona ĩngĩgeria gũtũiguithia na ĩtũiguithia atĩa rĩ, whereas we are hearing ta rĩu ũkirĩte ũkaigua atĩ budget ya State House has risen from 4.5 billion to 17 billion. Nĩwanyita? In a period of 3 years. Then nĩ ũkira ũkona atĩrĩrĩ, nĩ twĩna ũitangianga mũkĩrũku. Whereas maũndũ maya na mbeca ici ciagĩrĩirwo gũ cushion Kenyans. Rĩu nona rĩu nginya mũndũ ũcio nĩera president nĩera andũ a boda boda manyue maguta ma Matawa. Matawa. Nona nĩ amera ũguo. Rĩu ndiũ ũrĩa megwĩkana. Tondũ mũndũ ndegĩthiĩ na maguta ma tawa. Na in history ya bũrũri ũyũ na either nĩ andũ arĩa marĩ ngari arĩa matarĩ ngari, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wamenya atĩ hingo ciothe maguta ndithũrũ na betũrũ itirĩ ciatwarana. Itirĩ ciatwarana. Na nĩ tondũ ndithũrũ ĩkoragwo ĩ mostly industrial. Na nĩ ĩhũthĩkaga mũno ũhoro wĩgiĩ production. The other thing, na handũ ndĩrona ningĩ hatinathiĩ wega. Ũũ maguta maratigirwo thutha ma tawa. Nĩwona ũguo maratigirwo thutha ma tawa? Rĩu ũndũ ũcio rĩu ningĩ nĩ ũkwambĩrĩria, no ũtuĩke ũndũ ningĩ wa kwarahũra. Andũ aya maringithanagia, matukanagia. Wanyita? Tondũ rĩu ndithũrũ maguta mena raithi rĩ, nĩ ũkuoya. Ũthiĩ ũmahũrithanie. Na betũrũ. Na betũrũ. Wenderie andũ. You are getting it? Rĩu rĩ, ũndũ ũcio rĩu ningĩ ũgakorwo ũrĩ o bado mũru he economy ĩrĩa bũrũri ũyũ. The other thing nĩ rĩrĩ, ũikare ũmenyete atĩrĩrĩ, nginya thitima. Na nĩũĩ mahĩtia ma thitima? Thitima. Can I tell you? Andũ aingĩ magũraga tokeni na matiroraga yoka kĩ. Hĩndĩ ũkũringana twanegenire haha nĩ ũrĩa tokeni Twamĩthire through. Biro ya tokeni. What did they do? Meheririe kĩrĩa kĩu gĩothe magoti macio. Magĩkwĩra wenda rĩu kũmenya kĩrĩa ũrarengwo rĩ ũmahũrĩre. Nĩ tondũ wa ũrĩa cingĩhĩte. Tondũ mekĩraga hau, tũkonaga mbeca iria ũragũra tokeni rĩ, more than half of that money yathiaga kwĩ magoti. Rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona rita rĩrĩ period ĩno ũrerwo, nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo electricity generated through kĩndũ twĩtaga ndithũrũ na ndũ. Nĩ tiguo? Koguo be guaranteed atĩ thitima no ĩkwambata. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara rĩu ũkĩroraga, okorwo ũgũraga tokeni ya ciringi magana merĩ, ũkarora ũheagwo unit cigana. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũrore ũkaheo tokeni mbeca cikĩrĩa unit Unit cigana. cigana. Theo zitakuwa chini. Yes. Cigũkorwo ciĩ thĩ. Koguo nĩ across and it is going to be felt everywhere. Tondũ harĩ mũndũ hihi ũngĩkira hau akireciria atĩ thogora wa maguta rĩ, nĩ harĩ andũ arĩa mena ngari peke yake. Kwĩ andũ Kana meciragia ũguo. matatũ peke yake. Kwĩ andũ meciragia Atĩ no ũguo. bĩe kuongerereka. Ta rĩu nyuma na mũndũ ũrutaga wĩra wa kwendia hardware. Anjĩra, last week thimiti nĩ ũrongereirwo na ciringi 20. Na ũmũthĩ wongererwo na ciringi mũndũ ũrĩa mũsupplyagĩra, amuongerera na ciringi 20. Rĩu akũnjĩraga ũngĩrũgama rĩu thaa ici nduka-inĩ yakwa itakũreheire, thimiti mũhuko nĩ manana. Kĩigue rĩu. Nĩ ciringi magana manana. Na nũĩ, can I tell you, nĩwona kĩambĩrĩria kĩa February? Hau kĩambĩrĩria-inĩ kĩa February, tũraũgũraga 760. 740. Ũrarĩ hau. Rĩu tũraria ũhoro wa increment ya 60 bob. Rĩu ũmenye no ũgũthiĩ na mbere kwambata. Na, no ũcio nĩ ũrĩa wathiĩ wagĩra nduka-inĩ. Ndakũreheire. Ndakũreheire. Akũrehera agwĩkĩre transport cost. Rĩu reke tũkiuge atĩrĩrĩ. He rwĩmbo twainaga. Oka Jesu, ũnjikarie, ngoro yakwa nĩragwĩta, njikarĩte mĩaka mĩingĩ itekuona ũthiũ waku. Oka Jesu, ũnjikarie, kwĩna nduma na ndĩ waiki, na mbwe nyingĩ nĩ iragamba. Mbwe nginya cia maguta, mbwe cia Hustler Fund, mbwe cia Housing Levy. Rĩu no ũikaririo nĩ Jesu. Tondũ ũraiga mũndũ akira akũnyenyita mũtũ gakũria, nĩuma tũkũrora nako. Mbwe nĩ iragamba, nĩ Gwitũ iragamba. kwaga nĩ kũ? Ta wĩyũrie. Wĩyũrie. Ciringi, let me tell you, it is the first time niĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuona ndithũrũ na betũrũ cikiuma ũndũ ũmwe. Ikiendio ũndũ ũmwe. Irauma the same price. Two Koguo six. mũndũ wa gwĩtwara na mũndũ wa gũciarithania, thirikari ĩno ya maiga ta Thika Road, reni ũrĩa ikoragwo ihana. Maiganane. Watere mchane. Na matwĩra atĩ anga nĩ mekĩrĩte anga atĩ anga nĩ mangĩrahaicire mũno na makĩria. Ĩ, atĩ marekĩire bilioni 6. Ĩ, no ũmenye twaringithania na mathogora marĩa mena our brothers and sisters here. We are still high. Of course, we are still high. Ĩ, we are still high ona tũkũconĩirwo. Ĩ, na nginya VAT ĩyo tũiguire anga nĩ ĩtuĩkire kuma 16 ndatigĩrire yatuĩka 16 nginya 13. Rĩu ningĩ inyanya. Rĩu ningĩ ndaigua nĩ inyanya. Atĩ Oi. Yarĩ rĩrĩ rĩu kana maandĩko macio nĩ ndĩrĩ maririkana. Ma hĩndĩ ĩrĩa Daudi nĩ atuĩkĩte impeached nĩ one of the sons. Na ngwĩciria maandĩko macio mũthoni nĩ tũkũmetha. Nĩ atuĩkire impeached. Hĩndĩ atuĩkĩte impeached na agĩkĩigua son ĩyo yake nĩ ĩramwetha, ndiũĩ kana nĩ Abisalomu kana nũ, I can't remember the name. Na rĩrĩa mamũrutire wathani-inĩ rĩ, arutwo wathani-inĩ na akĩũra rĩ, mwanake ũcio nĩ acokire agĩta andũ nĩgetha mamũthikĩrĩrie na mere nĩyo yakĩ Wathani. Amerire atĩrĩrĩ, baba rĩ aramũhũraga na kara ka mũira. Niĩ ndĩrĩmũhũraga na iboko cia njaga na ngamũrũmithia tũng'aurũ. Rĩu twĩ hau. Ithuĩ ũrakirakira ũkarũmwo nĩ kang'aurũ. Ũgĩcoka kwĩhũgũra ũkona mũtumia waku nake ahũrwo kĩa njaga. Ena mĩcora mũgongo nginya nguo nĩ ndarũku. No ti kwega tondũ ũrore atĩrĩrĩ, ta rĩu wathikĩrĩria by the way nginya maũndũ makonainie na health. Pathetic. Tondũ ndĩronire na gũkũ nĩ Embu. Ĩ, mbere. Mbere. Can you imagine andũ makĩrũrũngana because marenda wagĩrĩru. Ĩ, nĩ condition ya thibitarĩ. Ya thibitarĩ. Na handũ ha arĩa me thĩinĩ wa wathani maiyũkie ũndũ ũcio na kĩndũ twĩtaga positive criticism. Wanyita? Nĩ kũhũra ningĩ anake erĩ Kũraga. makoraga. Makoraga ningĩ anake erĩ. Ũkĩnjĩre bũrũri ũyũ twakinyire atĩa hau? Nĩ ũguo nĩguo ndĩyũragia. Muoyo wa Tũrĩfika mũndũ atĩa hapo? wagĩirwo bata biũ. Kĩagĩrwo bata. Atĩ mũndũ kũragwo ũkoragwo ũhana ta just a business of the day. Let me tell you, nĩ ũkagĩra no ndionaga ta tũgakorwo muoyo-inĩ ũyũ ithuĩ. Ũkĩagĩra tondũ ndũrĩ no ũgĩikie ritho. Ona ũkĩone. Kamwene ni ũkona. Akiuga, ona korwo no gũcenjanio rĩ. Atĩ no theri mũno. Ona ti atĩ nĩ ũrĩa marĩ ega. Nĩ njuga bũrũri ũyũ ũngĩagĩra, kũngĩtuĩka, kũngĩa kĩndũ gĩtagwo overhaul. Overhaul. Angĩkorwo nĩ ka Samueli Makaure. Wangire. Nehithaga ũũ na kona. Nehithaga nginya mbarathi ũũ. Angĩkorwo nĩ ka Samueli Makaure. Ũyũ acenjirie. Ũrumaga opposition. Na no twambĩrĩirie gwĩcirĩria ta kũngĩgĩa na mwĩhoko kũndũ nĩ kũngĩkagĩra bũrũri ũyũ. Twecirĩtie anake acio meyũmĩtie mũno matingĩcenjio. Kumbe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora, ona ithuĩ no kanua. Nĩ arĩa tũtarĩ tũrarũmithio kĩndũ kanua. Wĩte Nĩ mamu wa- kabando. wĩte mamu wanyu nyamũ ĩrĩa ĩkogaga. Nĩ ũraigio kabando kerwo ta rũma bando ĩno na kanua ũkire, tondũ rĩu rĩ, nĩ ũraria mũno we. You're talking too much. But tuga Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Tondũ igũrũ rĩa mothe niĩ nĩ ngiraga ngona tũrĩ ake. Na nĩwe wendire tũkorwo twĩ gũkũ. Ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Mũno ti baba wanyu na mamu wanyu. Aca. Aca. Nĩ kwarĩ na mahinda mangĩ maingĩ mũno mangĩacemanirie na matiacemanirie. Macemanirie rĩu nĩgetha we ũgĩo. Nĩgetha ũkorwo ũrĩ grown up thaa ici, ũgetha ũigue the pain. Macemanirie rĩu. Na ti kuga matiarĩ na hinya wa gũkũhe no gũkũgĩa na ũhoti, nginya ũhoti marĩ naguo. Na nĩ makinyĩtie nginya mĩaka ya gũkũgĩa. No Ngai nĩendete ũkorwo wĩ bũrũri ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Na nĩkĩo wagĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Rĩu wagĩirwo that time. Yes, that you are conceived. Nĩgetha ũkorwo wĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩ mũgima. Ũtarĩ kana kanini. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, there is something that we call victory. Victory nĩ ũhotani. Nĩ ũhotani. No ũhotane hatarĩ mbara. Aca. Tuge atĩ mũndũ ũcio nĩ arahotanire, arahotanire mararũaga nao. No nginya hakorwo hena hĩtahĩtano. Ithe hatirĩ na ngucanio. Ĩĩ, hena hĩtahĩtano. Ĩ, Hena hau. ngucanio, hena mbara. Na hatirĩ githĩ hatirĩ na ũhoro wa nũ kũhota ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Ĩ. Ndũngĩhotana atĩ ũikarĩte ũũ. No ũkĩhotane hatarĩ na Ũtarĩ ũndũ. ũtarĩ ũndũ atĩ tarĩu njuge nĩ wahotana. Ĩ. Gũtirĩ ũngĩakorwo hena kĩrĩa kĩambĩte kũgucanĩrio Yes. kana kũhĩtahĩtanĩrwo. Yes. Ndũgĩtorie mĩeri ĩno ĩtatũ tũrerirwo ĩ. Tũgwĩte mũhotani. Tũgwĩte mũhotani. Victor, Victor. Kĩnuthia. Ĩ tũgĩgwĩte ũguo. Ũkũmĩrĩrio mĩeri ĩno ĩtatũ na No 206. ĩno. Na Ĩ. 206. Yeah. Ĩ. Ũrĩ mũhũri wa biacara wa indo cia ũrĩmi na nĩ ũrenda